Inooro TV ni getwo Jabi Wajao. Tukiambĩrĩria nĩ atĩ mũtirithia wa mũnini wa president Ndagĩtarĩ William Ruto kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa thingira wa iregi Rigathĩ Gachagua nĩ eheretie nganja ĩrĩa ĩreyũmbĩte igũrũ rĩa itua rĩa kũnyita itemi ndereti-inĩ ya atirithia ahũranĩri a gĩturwa gĩa president. Hwaĩ wa ira Rigathĩ Gachagua ararĩ na ihinda rĩa gũtarĩrio mawatho na mĩtaratara ya ndereti ĩno na mũikarĩri gĩtĩ wa komishoni ya kũharĩrĩria ndereti ici Linus Kaikai, na ũguo nĩ kuga atĩ kĩharo nĩ kĩarĩre gĩa gũtũngania meciria make na mamũtithia wa Raila Odinga Martha Wangari Karũa hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Wawerũ wa Nyambura ena ũhoro makĩria. Ngwatanĩro ya Kenya Kwanza ĩkoretwo ĩkĩhurutĩra kũhiũ na kũhehu igũrũ rĩa kĩũria gĩa kana nĩ ĩgwĩtĩkĩra kũnyita itemi ndereti-inĩ ya ahũranĩri a gĩturwa gĩa president na atirithia ao, ĩkĩrũgamia itũmi cia kwaga kũigananĩrio rĩera rĩa ũmemerekia nĩ nyũmba cia mohoro. No mũthenya wa ira, yunivasĩtĩ-inĩ ya Catholic kũrĩa ndereti ici iratabanĩrio gwĩkinya kwa mũtirithia wa mũnini wa president Rigathĩ Gachagua gũthathaũrĩrwo ũrĩa mĩtambo ya ndereti ĩno ĩhũthagĩrwo, mawatho na mĩtaratara ĩrĩa ĩkũrũmĩrĩrwo, gũkindĩrĩte atĩ ngwatanĩro ĩno nĩ ĩtuĩte itua rĩa gwĩtĩkĩra gũtũngania meciria na ng'ethanĩri ayo. Martha Karũa wa Azimio la Umoja One Kenya Alliance maita Karũndũ akoretwo akĩnyitĩrĩra atĩ ndarĩ na kĩremithia gĩa kwaga gwĩkinya ndereti-inĩ ĩno, na ũguo nĩ kuga atĩ kĩharo nĩ kĩarĩre naona kimeumana kĩa gũtaũkwo makĩria nĩ mĩbango ya mĩahu ĩno yerĩ kũhĩtũkĩra atirithia a ahũranĩri a gĩturwa gĩa president. Dalili cia mbere cia ngwatanĩro ya Kenya Kwanza gwĩtĩkĩra kũrika ndereti-inĩ ici cieyumĩririe kiumia kĩhĩtũku rĩrĩa mũrirũkia wa tigiti wa kĩama kĩa UDA kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa gavana wa Nairobi Johnson Sakaja ekinyirie ndereti-inĩ ya mbere agĩtũngania meciria make na ma mũrirũkia wa tigiti wa kĩama kĩa Jubilee Polycarp Igathe. Kĩhĩtahĩtano gĩa president kĩna andũ ana, no ndereti ĩno yahũranĩtio na maita merĩ. Arĩa matakinyĩtie gĩcunjĩ gĩa 5% kĩa wĩtĩkĩrĩku wao nĩo mekwambĩrĩria, na ũguo nĩ kuga atĩ Justina wa Maĩ wa kĩama kĩa Roots ekwamba gũcemania na Ruth Mũcerũ wa Agano, na Rigathĩ Gachagua acemanie na Martha Karũa. Mũtaratara ũyũ noguo kahũthĩka kiumia gĩũkĩte, ahũranĩri a gĩturwa gĩa president makĩng'ethanĩra, noguo nĩ kuga atĩ George Wajakoya akahingũra kĩharo kĩng'ethanĩra na Waihiga Mwaũre, na thutha ũcio Raila Odinga acemanie na William Ruto. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Faith Chepngetich Kipyegon nĩ ahoteire Kenya ngerenwa ya mbere ya thahabu ihenya-inĩ rĩa mita 1,500 thutha wa kũrĩkia ihenya arĩ wa mbere mahenya-inĩ ma thĩ yothe marĩa marathiĩ na mbere mũciĩ wa Oregon bũrũri-inĩ wa Amerika. Kipyegon atũmĩrire ndagĩka 3 na sekondi 52 kũhota ihenya rĩrĩ na gwĩkĩra rekondi njerũ ya gũtuĩka mũteng'eri ũrĩa ũhotanĩte thahabu ya ihenya rĩa mita 1,500 maita mana kĩrũmanĩrĩrio. Ihenya-inĩ rĩngĩ rĩa ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ, Conseslus Kipruto arĩkirie arĩ wa gatatũ ihenya-inĩ rĩa mita 3,000 na kũrũga ngerwa na hotana ngerenwa ya rũkũbũ, gũkũ nake Judith Korir akĩhotana ngerenwa ya fedha ihenya-inĩ rĩa marathon hwaĩ. Kenya ĩrũgamĩire namba 3 ĩhotanĩte thahabu 1, fedha 3, mindira 2 cia rũkũbũ ĩhotetwo nĩ mabũrũri ma USA na Ethiopia. This has been utterly extraordinary. It's not far off the world record. She hasn't just taken this title, she's absolutely obliterated the whole field. 3:52.96. Drink station, that is a 15-metre gap, maybe more. 1 lap to go, they go through now, 14 kilometres to run. All to play for. It looks to me like Yashane has got a bit of a gap on Tanui now. Well, this is Salpeter of Israel, working really hard. Yashane in the background looks to have come to a halt. She has ground to a halt, the Ethiopian. That is so sad.
President Uhuru Kenyatta nĩ atũgĩirio nĩ atongoria bũrũri-inĩ wa Seychelles makĩmwĩta mũtongoria ũrĩ kĩoneki kĩa matukũ ma kabere na ũrĩa ũkoretwo agĩtindĩka maũndũ ma gĩtarũ kĩa Afrika ũthiũ-inĩ wa thĩ yothe. Karo Kĩnyugo Mwaũra arĩ na riboti ĩno. Matongoretio nĩ spika wa mbunge ya Seychelles hamwe na mũtongoria wa wonjoria thirikari-inĩ ĩyo. Atongoria aya maugĩte President Uhuru Kenyatta nĩ anyitĩte itemi inene harĩ gũtindĩka maũndũ makoniĩ gĩtarũ kĩa Afrika ũthiũ-inĩ wa thĩ yothe. Kenya and Seychelles had substantial bilateral cooperation in fields such as education, health, trade, agriculture, civil aviation, as well as strong people-to-people ties, even